twacokereria ngatho cia mwanya mũrori wa Thrisos TV na twacokereria nao na ndagĩtarĩ Irũngũ kuma Shine Dental Jogorod na ndakĩrwo atĩ cindano iria ciaga tene ciathecanagwo ticio icio iria ciatherũkagio rĩu nĩ kumĩte ingĩ nĩona ingĩkareherwo ta ĩno ndingĩkamenya nĩyo koguo andũ aingĩ matirĩ mona kaindo ta gaka na kĩũria gĩakwa nĩ kĩrĩkũ kanyamũ gaka karakũgandia atĩa cindano ĩkĩragĩrwo kũu ndagĩtarĩ nĩ twacokereria rĩu nganja ciĩrĩrĩ ndatigĩrire cindano ĩrĩa ya gũtindĩkĩrĩrio ndawa ĩrĩa ya tene iria cia gũtherũkio rĩu ndiakĩona maũndũ nĩ ndigito icio nĩ ciathirire maũndũ nĩ mathiaga makĩongererekaga ũguo ĩno ĩtagwo dental syringe arĩa matarĩ mona kana arĩa marĩ mona na andũ aingĩ nĩ makĩmĩthekagĩrĩra mũno mauga ĩhana ya ng'ombe no ti ya ng'ombe ĩno na mwakũrwo ndagĩrĩirwo kuonio ĩtathondeketwo no tondũ nĩ ĩhithagwo mũno no arĩa makĩũmĩrĩirie no magĩthome na no wega gwĩthoma nĩgetha ũgakĩmenya nĩ kĩĩ kĩrahũthĩka ĩno ĩthondeketwo ũguo ũrona ĩ nene ũguo nĩ tondũ wa kũhũthia wĩra wa ndagĩtarĩ tondũ handũ ha cindano iria ciarĩ cia tene ciarĩ cia gũtherũkio na kĩĩ na kĩĩrĩ ĩno rĩu yũkaga na kanyamũ kayo nĩko kena ndawa nĩko getagwo cartridge nĩko gaka cartridge ĩno ndĩhũthĩkaga rĩngĩ tondũ ũguo ũrona ĩhingĩtwo wa mĩtindĩka yathira nĩ ũguo nĩ yathira koguo rĩu ndawa ĩno ĩharũkagio hau ũguo ĩkaingĩra cindano ga syringe-inĩ ĩrĩa no bado ndĩngĩgũtheca tondũ gũtirĩ handũ ĩna cindano koguo ngĩtugire rĩ nĩtugire nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo cindano na ĩna safety features tondũ kanyamũ gaka ũguo ũrona kahingĩtwo ndũngiuga kena cindano handũ nĩkarigĩrĩirio wega na nĩ gacirĩtwo biũ koguo kaingĩ nĩ ũkona ndagĩtarĩ agĩgatarũra ũguo gakunũka na bado gakunũka karatigio mũthia ũmwe wa gacindano na ũcio ũharũkagio he syringe ĩrĩa waharũkio he syringe ĩrĩa hau no ici ciothe rĩu mũndũ kaingĩ ekagwo atekuona nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria guoya ũguo ũngĩona ndagĩtarĩ ũreka ici maitho-inĩ maku ũguo rĩũcio ti ũguo tiguo kwagĩrwo professionalism yugaga ici ciagĩrwo gũkũhithĩtwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩendaga kuona kĩndũ gĩkũmũiguithia ta ngĩigua ruo ona gũtuĩka itikĩrĩ ruo koguo rĩu cindano ĩhana ũguo ĩcokaga features ciayo nĩ icio nĩ ĩkunũragwo na ĩgakunĩkwo nĩgetha rĩrĩa ĩrahũthĩrwo rĩ nĩ gũkunũra ĩkunũragwo yarĩkia wĩra rĩ nĩ gũkunĩkwo ĩkunĩkagwo na ĩkunĩkagwo nĩ ũndũ wa nyamũ cia infection control atĩ ndagĩtarĩ ndangĩmĩ infect akũ infect kana we ndĩngĩkorwo ndĩngĩruta infection harĩ we ĩtware he ndagĩtarĩ tondũ gũtirĩ handũ marahutania nayo tondũ hĩndĩ ciothe ndagĩtarĩ akorwo akĩnyita tũkunĩko tũtũ tũ igũrũ koguo ĩyo nĩyo kaingĩ wona ndagĩtarĩ akĩgandia nayo na gwatuĩka nĩ kũgandia nĩ tũrendaga kwĩra arwaru andũ matigĩcirie igego rĩgandagio igego rĩo rĩene aca mũndũ agandagio gũkũ kĩni-inĩ gũkũ ũrona gũtune kũrĩa gũgũkuanĩrie na igego rĩrĩa tondũ kũu nĩkuo mĩkiha ĩgereire rĩmwe nĩ ũkuona ũkĩgandio kũraihu mũno na igego rĩrĩa rĩrathondekwo na mũno mũno nĩ magego ma thĩ tondũ mũkiha wa magego ma thĩ ndũkoragwo ũgereire gũkũ nja ũkoragwo ũgereire ihĩndĩ thĩinĩ harĩa gatagatĩ na ũingagĩrĩra ihĩndĩ harĩa mũico-inĩ harĩa hakuhĩ na mũmero koguo kaingĩ nĩ ũkũigua okorwo nĩ igego rĩa thĩ rĩrathondekwo mũndũ nĩ aragwo athamie kanua biũ nĩgetha ndagĩtarĩ ahote kũgandia harĩa thutha biũ na ũkaigua nĩ agandĩria kũrĩa thutha kanua-inĩ biũ kũraihu na igego kũraihu mũno onokorwo igego rĩrĩa rĩrathondekwo nĩ rĩgatagatĩ kana rĩrĩ rĩa haha mũico koguo nĩ kũrĩ tofauti ĩyo no magego maya mangĩ mothe kaingĩ magandagĩrio hau hakuhĩ na harĩa rĩrathondekwo mũno mũno magego ma igũrũ okorwo nĩ igego rĩa mbere rĩrathondekwo rĩgandagĩrio hau hakuhĩ mwena wa na thĩinĩ na rĩgacoka rĩkagandio mwena wa na nja andũ aingĩ hihi nĩ marigagwo nĩ kĩ ndagĩtarĩ aratheca macindano maingĩ ũguo arathama agathama agathama nĩ tondũ magego me mĩkiha mĩingĩ kana nazi nyingĩ cingĩragĩra mĩena yothe kũrĩ cingagĩrĩra mwena wa mbaka-inĩ kwĩ cingagĩrĩra mwena ũrĩa wa gũkũ thĩinĩ wĩtagwo palate-inĩ na ona mathĩ notaguo no mathĩ mũno marehagwo nĩ navu ĩmwe no hatikĩaga tũngĩ twĩ gũkũ mĩena-inĩ koguo igego rĩgandagĩrio hau hakuhĩ no ti igego rĩo rĩene
nena azilia shigere ile kore ya nyama ini kwa doma tige terere ige kwa oligadi kana kwa tu kani ige kore ile ile no kinyo gade ilio hau asa no wame ige kore ya gade ilio hara ilio kuko lele wa gade ilio udolea mudo igua ane kuiba mudo ajera kuiba tole uwa anora kaluwa igua haiba hau anora uwa shokoka igua tahakua liwa nando menyawe ha uwa nado inge maigua ka kanuwa kaota kaiga na kajogu eyo liwa no li sense kaiga no ya gade ishio utike kishejeti kiria gekaga dawe yori yakorana na mukiho cio wetago navre yutumaga uthie toro wathie toro ri mukiho cio ri gutiri undungi uiguaga na nikio uigua tari kuimba tondu mukiho cio ni wanu wathie ni uragirwo ni utigire kuigua no no ka undu temporary na wagirwo kuigua guo hindiri ayo thoraga ta komagego na ungikorwo no uraigua ruo ndaitari mwera ni amenya he na tumikia tungi turagerera handu hangi turaingeria ruoru koguo no nginya ndagĩtarĩ ethene hahangĩ tũraingĩrĩra no ũgĩthondekwo magego ndwagĩrĩirwo kũigua ruo ona hanini he gakima keho rĩrĩ ndagĩtarĩ gakima keho gathingaga na kũrĩ andũ maigaga gũthingagwo magego gũthingagwo na cuma ithi gĩko rĩthingagwo na kĩhacwa ithi igĩko gũthingwo rĩrĩa rĩrathondekwo rĩ kwĩ matirio nyingĩ mũno cithingaga magego no nyingĩ ciacio nĩ gũkoragwo ikoragagwo ciũkaga ciĩna powder na liquid atĩ no nginya wĩkĩrega kamũtutu handũ na wĩkĩrega tũmaĩ handũ watokoida kana karĩ nĩ ndawa ici ciothe ikoo ithondeketwo specifically cia gũthinga magego rĩrĩa wacitukania rĩ ndawa icio cithiaga ĩtukanĩte na nĩyo wauga ĩkoo ĩhana ngima kana ndoro no ĩkoragwo ũguo tondũ nĩ stage ya gũhota gũthingwo igego-inĩ hĩndĩ ĩyo ĩrakimĩka ũguo rĩ nĩ ĩhotaga gũkindĩrwo igego-inĩ harĩa rĩkwenjekete no ĩkĩnina ndagĩka ithano ndũngĩhota kũmĩkindĩra rĩngĩ ĩkoo yũmĩte biũ koguo rĩu hĩndĩ ĩyo ningĩ no wone nĩ gũtemwo ĩratemangwo nĩgetha okorwo nĩ kũrutwo ĩrarutwo rĩ no ĩtinangirio ningĩ yume icio nĩcio ciĩtagwo feelings nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno na ndagĩtarĩ nĩ agĩcagũraga nĩ mũthemba ũrĩkũ ekũhũthĩra na nĩ njega tondũ nĩcio cihumbagĩra igego nĩ kũrĩ iria permanent nĩ kũrĩ iria temporary koguo ndagĩtarĩ mwega nĩ wagũgũkwĩra tũgwĩkĩra ĩno na tũgwĩkĩra ĩno haha no ume gũthingwo magego no thiũrĩte rĩu nĩ ũndũ wa kũganda kũrĩa ũkũgandĩte rĩ nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ werwo nĩ ndagĩtarĩ ndũkambe kũrĩa kĩndũ tondũ hĩndĩ ĩyo ũgandĩte handũ hothe ũgandĩte ndũhaiguaga na tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa wahota kwĩrũma nginya hau ũkũgandĩte no ũndũ ũkũigua rĩ rĩu nĩ twĩraga andũ matikambe kũrĩa nginya rĩrĩa rĩanjia kũigua mũno mũno nĩ thutha wa ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ ndawa ĩrĩa nĩ yanjagia gũthira hinya ũkanjia kũigua harĩa hekũgandĩte nĩ hanjia gũcoka nyama rĩu hĩndĩ ĩyo no ũngĩanjia kũrĩa rĩ nĩ wega tondũ ndũngĩrũma kĩmahĩtia koguo instruction ĩyo nĩ njega mũno mũndũ agĩbuata na mũno mũno nginya ciana tondũ nĩ merĩaga mũno mwena wa thĩinĩ wa kĩromo ũtoĩ tondũ ndũraigua we ũraigua tarĩ o kanyamũ ũratamuka no ndũramenya nĩ kwĩrũma ũrerũma ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ndagĩka iria feeling ĩyo ĩkĩrirwo okorwo nĩ mĩthemba ĩngĩ ĩtagwo amalgam ya cuma ĩni na gaithaa rĩmwe gĩkoma biũ koguo ĩngĩkĩrwo tha icio coki onie ndagĩka ikũmi ũrũme nayo kĩndũ kĩrĩa wĩkaga no kũmĩrutani ũmĩrutanagia ũgakora ndĩ na rekwo yũme koguo mathaa mau marekaga maũndũ mau merĩ makorwo magĩthiĩ na mbere ĩni tũmaĩ natuo he tũmaĩ ndanathingwo no rĩu ngĩririkanaga tũmaũndũ tũmwe maĩ marĩa ndagĩtarĩ eraga mũndũ akunde makoragwo me ma wĩra ũrĩkũ na nĩ marĩkũ maĩ mau no maĩ ndagĩtarĩ mwega nĩ ekĩraga ndawa ĩtagwo mouthwash maĩ mau no makwagagia kanua gaku tondũ kwĩ indo nyingĩ ciagerera kanua matirio nyingĩ ciagerera imwe nĩ chemicals cia gũthambia na gũthinga na kũrĩa gĩko kĩrĩa ũgũthambagio gĩkiuma magego-inĩ koguo mũndũ arĩkia nĩ gũkwĩrwo nĩ wĩragwo wagagie kanua nĩgetha ũgĩtue gĩko kĩu na kĩrĩa particle iria ciothe cingĩkorwo ciuma kanua koguo nĩ wega mũno mũndũ wothe harĩa athondekwo ũkaheo tũmaĩ tũu twĩna ndawa ya mouthwash ũgabucabucia ũgatua nĩgetha ndũgakĩmerie gĩko gĩtekwagĩrwo gũkorwo gĩgĩthiĩ
Plaza, kato liganetia na fetoro ya hashi na ugetua uka umataoni stage ya commercial ni ukora gari cia guthie mwena wa buruburu kana jogoro na ukimera makuya stage itago maziwa ukuiguo hauja haito na no tugurire na baito thimu ito ni 0721 869943 neo kifugo mugwaja igere imwe inyanya ithathatu kenda kenda inya ithatu aria mena thimo na social media na uthie mitamboini ya Facebook uhingore page itagwo Shine Dental Clinic na wende page iyo kana ume like nigukuhe direction ciothe cia gwitu na maundu maya mothe turaririria nitucokaga kumekera TV na Facebook ine kana nituikaraga tukiandikaga maundu megiä uhoro wa magego kana ona ungienda kuria kiuria uno wandike o hau Facebook page ini itu niyo Shine Dental Clinic na nitugukorwo tugigucokeria aria mena website no muthie www.shinedentalclinic.com ona hau no ugukora website itu no active na ina kundu ngiuria ciuria kana directions mundu othe ungienda gutuona tuhurire thimu namba-ini iyo na thank you muno Three Stones TV thank you muno daktari ndakena muno nigutuikote ithio atire bata wa guthoma githomo kiingi miaka miingi gauteithio uri oi uri oi kaba kuhe mundu ucio ungi nigetha nake ateithike na muturire wake ukimwagirire thank you muno daktari na nitugucera oyo ringi thank you muno murori wa Three Stones TV ngatho cia mwanya onawe nigutwarithia undu umwe na gutwirorera ati undu wa kawaida nitwega rocio are njira ya gitio muno muno makiria daktari wito ni atuhe githomo kinene muno kiria koretwo guthomithia uhoro wigii guthinga kwa magego kwirigiriria na kwenjeka kwa magego na maundu maingi megi magego na ndatigite guka no guka muthenya ungi no tuga gutiriki mwambiriria ugitakoragwo na muico wakio makiragwo ni ngorereri manina kwona gukia nigetwo Jerry wa tega mutabano wa Three Stones TV tukira muroto ito akoragwo ari gucokia rwe mukaro no tugicoka ya rwe mukarori ona gucokia ngatho no njire mwe ya gucokia rwe mukaro gucokeria ngatho oro undu mwe na mwena witu wa kamera turwa milioni ni mundu witu Clinton Chege so kwira big ups ni gya ko na gera gitari you know ben na butwe ugi na njire ya yagire na thank you muno gitari na ni gucera ringi na dina ben na butugatira Kenya thank you na thank you muno okay thank you